Famĩlĩ imwe kuma wadi ya Mĩhang'o thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Embakasi ya irathĩro ĩrĩ na kĩgirĩko gĩa kũhurũkia mwendwa wao thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa mathirĩ ma thibitarĩ marĩa macũngĩrĩirio kwendia ũtonga wao wothe ĩndĩ matigana kũnina. Wa gũkĩhurũka nĩ tũragĩũkire tũrakĩambĩrĩria gũkĩrora ũrĩa tũngĩgĩteithania nĩ ũndũ wa gũkĩhurũkia mwĩrĩ, na gwakinya handũ hau kũrĩa thibitarĩ nĩ gwagĩtuĩkire mbiru ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ nene mũno. Bado tunaendelea kuomba msaada kwa watu ambaye wako na nia njema kusudi tuweze kuona kama tutaweza kupata usaidizi wa ile bili iko ya hospitali ikuwe imetuondokea tuweze kumpumzisha Joakim. Rĩu marauga marorete gũtua matua ma kũũtiganĩria amu ona ũteithio ũrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩ warũgamire. Ndendia mĩgũnda kwa makĩria metatũ ongĩgeria kũhũrana na ũtungati wake. Akorwo nĩ kabũri nĩ ndakoretwo ngũrĩte ngĩendia. Nĩ twendetie indo hakuhĩ nyingĩ toguo mwerũ ũhoro wa mĩgũnda o tũkĩenda mwana ũyũ ahone. No wendi witũ tiguo wa Ngai. Mwahũ wa atongoria merĩgĩte kwendekithia watho wa kwaga kũgirĩrĩria mĩrĩ mathibitarĩ-inĩ kumana na mũrigo wa mathirĩ, kuona kũrĩ aingĩ matiganĩirie mĩrĩ yao kuma magũmĩrwo nĩ mũrigo wa kũmĩthika. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩrauga ũndũ ũyũ nĩ ũmahinyĩrĩirie na rĩu marahoya gũteithĩrĩrio nĩguo mwĩrĩ wa mwana wao ũrekererio. Rĩu hakwa ta mũciari ndagĩetha njĩra ndĩroiga o mũndũ wothe ũngĩhota gũtũteithia tondũ famĩlĩ yakwa mũtumia onake akoretwo atekũigua wega. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.